Thaa 11 cia hwainĩ nĩguo irabu ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhingũrwo, no mwena wa Kiambu kũburi nĩcio iranyita mũndũ ũgeni. Muthenya ũmwe tu thutha wa Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i kũhũra njeki mĩhang'o ya thirikari ya kaunti ya kũhũrana na njohi ĩyo. Kiambu has got 777 primary schools and 369 secondary schools. But the bars, the number of bars in Kiambu County is 3,062. Which means when you put all the schools in Kiambu County together, there are 1,246. That's less than half the number of bars in Kiambu County. Kũrĩa irabu irahingũragwo rũrũ rũgĩtema ciatinda irĩ hinge, ene irabu makĩonekana ta maragũagũa mũrũgamo-inĩ wao wa nahau kabere wa atĩ mekũng'ethanĩra na watho wa Waititũ na gũtigĩrĩra atĩ marĩhingũraga irabu ciao mũgarũ na watho wake nginya rĩrĩa makaiguo. Irabu irĩ hinge thaa 11, mbara ya kũhukia njohi ya gũkorwo nĩ kũnyita ĩranyita mĩri. Ũmwe wa arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ga ũthondeki na wendia wa njohi ona kũrĩ ũguo erĩte Inooro TV atĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo kahinda-inĩ gaka no wa gũkenia maitho na kũherithia arĩa mendagia njohi kũringana na watho, kũhukia njohi koimana, akiuga atĩ gũgũbatara meciria na mũbango mwandandũku. Nakuo mwena wa Naikuru kũrĩa thirikari ĩroretie mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na wendia wa njohi, mũnini wa Minister wa ũgitĩri Patrick Ntutu oigĩte atĩ wĩra ũcio wĩhokeirwo macibũ na anini ao na marega gũkinyithia kũgũrũ kwao thĩ, thirikari ndĩrĩ na wa gwĩka tiga kũmatacũkĩria makinya ta ma mwaka mũthiru. Kama huwezi fanya hivyo, hakuna budi tukikuja hapa na waziri, tukijua wewe ndio ufanyi kazi, tunakuambia wenda nyumbani, tutaandika mtu mwingine. Ndĩrahoya thirikari otoguo makinyia gũkũ matũninĩre nĩgetha ciana citũ ihote kũrũgama na ihote gũtũra. Awarora ciana nĩ ciatuĩkire tũgũ. Rĩu ũrĩa meragwo anake kĩrai-inĩ inyuĩ mũgũthi kũmakia mũmaitha, gũtirĩ mwanake ũngĩhota kũrũga nĩ ũndũ nĩ magĩthirire. Rĩu athuri nĩo matigarĩte, ndiũĩ nĩa megũkĩoya mĩtirima. Mbara ya kũhũrana na njohi o ĩkĩnyitithagio thing'a ituri-inĩ itiganĩte, Akenya amwe maroria mũbango arĩa mararikĩte njohi-inĩ ũhana atĩa, gũkĩonekana ta gũtarĩ na mũbango wa kũmarehera kĩhonia gĩa kũmakũra kaimana kuma ũrĩu-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.